nene go kana besha kwithukira star 317 hash star 317 hash o wikira katika ciringi 73 na ngiri imwe 70 to 1000 na nigetha wicagurire box imwe hari icio ithano ukorwo ina kanya ga kwihotanira kimanjika kia ngiri 500 hinya star 317 hash kira katika ciringi 70 to 1000 ne go kana besha ndugathe kuraihu oya Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Dauga digwetekira hotane CD. Maundu magithiana mbere na kuritoha, Rithi na Vinayak makahikania na hitho na mageka uguo na njira ikiriga. Rithi atarakinya kumbũrania Manjari, mũndũrũme ũreĩta Rudra akenyumeria. Rudra kauga nĩwe ithe wa mũriũ wa Manjari mena Shankar. Umenye niĩ nĩ mũriũ waku. Na agetia kĩhoto gĩake kĩindo iria mena cio. Rudra agatarĩria matanya make na njĩra njega atĩ rĩu we egwĩka ũndũ wothe na atigĩrĩre nĩoya kĩrĩa arenda. Rĩu maũndũ mothe agũthiĩ ũrĩa ndĩrenda. Hihi Rithi nĩekũhota kũmũmbũrania na honokie Vinayak. He hĩndĩ ĩgakinya Vinayak amenye atĩ mũirĩtu ũyũ Rithi nĩwe warĩ mũrata wake marĩ anini Cindy. Hihi wena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke.